turenda kumwira nima ni tondu manirutaga andu kombo-ini eni na nitukenete muno tondu andu makoretwo makiuga ni ukoretwo kiaria horo wa ma na ni ukoretwo kira andu ni wega memenyerere muno na andu memenye yes andu memenyerere na andu memenye toko igwa ati kwina kundu ngai aretwo na guku nayo gatengera wahota gutengera wikore wi thina-ini muritu muno na andu ingi ni mekorete mathina-ini andu ingi ni mekorete na mirimu andu ingi ni mekorete ni mitego-ini itaraereweka tondu no igwa kana hani hareko deliverance kana hani haraingatwo ngoma ugatengera ho so kiugo kiringira kwira andu tuikare na ngai uria wagwetire ikare nake na wambe wimenye we mwenyewe withomere mandiko withomere kiugo kia ngai wihoere ugicoka guthi kuhoerwo yes koguo uria mundu no nginya ambe hoere no nginya wambe wihoere nwanyita no nginya wambe withaithanirire nigetha ugithie kuhoerwo ri ni urakura na maundu macio mothe uria marathie yes tondu experience ni de nayo thini wa kihonoko giki no tungati-ini uyu makiria uyu ndungataga de na experience nene muno maundu maingi managira na maingi manathuka ni tondu wa kuga ndathi kuhoerwo ndirenda kuhoerwo ni ndingihoera ambe wihoere we yeah mundu ni erute kwihoera mundu ni ambe erute kwihoera mundu acoke erute gwika atiriri mandiko ma Ngai mauga ati thiini ibuku ria Malaki mundu ni erutagire Ngai muhothi na gicunji gia 10 nigetha mawira maku meke atia no ni kuri mundu rathia kerwa atiriri ngukunengera tumai tutu ngukunengera kihato giki ngukunengera nguku ino thi uthinjire haria kigongona haria akiria-ini wira-ini wira waku ni uguthie na mbere uguo tigo guthiaga mandiko ma Ngai mauga thiini ibuku ria Malaki ngeria na mihodi yanyu na icunji cia 10 ndimwehereri ciana ngina memenyi uguo no utanamba guthi gwikwo deliverance ri ambe umenya kana ni urutire Ngai kindu kiu Ngai arabatara ni tondu wahota guthi gwikwo deliverance ndiamurire cia mithemba mingi ona atumia ni mareko deliverance cia mithemba mingi ona tukinyeta gumere tumere share video no share tukinyere andu ingi muno share the video we uraturorera twi haha uguo nigetha tutigirire maundu mothe ni magirira share the video kinyere andu ingi muno gikona aturorera uguo tugacokia ngatho cia mwanya muno share the video tuna Bishop Kiama na tuthiete oro wega urera andu ni wega kwimenyerera guthii gwiko deliverance ni wega andu kwimenyerera guthii gwiko deliverance to ni ona ndeto iria ngoretwo ngiaria ndioi hindi Ngai arahuthira ndeto icio ni ikaumira no ni kuri maundu maingi muno nyonete na ngekira muhuri maria Ngai anjariirie ona ri ndamura kuna siri Daniel Duma thiri icio ni ciukite cianjitie kwiruta uguo ti andu othe mareta Ngai kiugo Ngai kiuga atiriri ni tugathie mbere-ini ya Ngai twire Ngai tutiarathaga na ritwa riaku akamera thiei ona hindi yo ndiamui hinga ici uguo kuri ona andu maratungata no hinga no guruki na maundu maingi ambe wihoere we mwenyewe nigetha umenye uria Ngai arenda andu merute guthoma kiugo kia Ngai andu merute guthoma mandiko ma Ngai kuma A up to Z nigetha Ngai amateithie na andu ayo othe tondu mena Ngai ri na Ngai ni amendete ri kiria twagite thiini wa makanitha na thiini wa kindu gitagwo kanitha-ini cia kiroho ni kwirwo ma tondu ndirenda gukuhunjiria ngwire ni ukugia miujiza na wina muthuri wene ambe ucoke muthuri wene Ngai akunengere waku wacha wewe no ambia kururia wacha wewe tondu riri urenda njoke nguhoere sponsor giki gikuheage mbia no karuta gicunje nigetha gikuheage mbia ucio ti utungata ucio ni ugo abocokie ni no ambia ucokie githuri giki kiene nigetha Ngai nake akunengere uria wi waku tondu turehingiriria irathimo ni guthie overtake irathimo stari cia kiria cia kirathimo gitari giaku na Ngai ndagikunengera kiria giaku ikorwo inyitire kiria ni agikorwo inyitire kiundu kiria gitari giaku ri kana kairitu kanini gakenyitira githuri kia miaka 7 na kuria rugongori gutire hindi Ngai agikunengera mwanake ever no nginya wambe urekie kiria winyitire nigetha Ngai akunengere kiria giaku yeah andu ingi muno Ngai arathi kumasachi akona ni mahikarite na makaita agire mahikite na reke nguteithie kindu kimwe kirabakirie munenyo mwe ndirahoyaga ngira Ngai ati ni kwenda kumenya ni atia guthiaga andu aingi mundu wa Ngai no ni mahikitio thea etago spiritual world ya kiroho na ingi mahikitio ni internet ino internet ni hikitie andu ingi muno aya aingi mahikitio makoro matari nguo tuku mahikitie matare guo makoro ma video call ma video call na ngene masturbation ni ngene vibrator ngene nyamo igira kaide mwirage ma tondu kwa Ngai gutigaingira masturbation ni gutigaingira vibrator maundu maingi marekika thiini wa internet andu aya mahikite thi ya maroho Ngai ngithio gusachi haria kurekereria muthuri akona ucio arekereria muthuri ri muthuri ona angioka akorwo ni waku ri ona akuhikie ri ni arenda guthio gweka maundu maria mwagirwo ni gweka nake ri thiini wa thio ya kiroho ona mungithi gitanda-ini ri roho ria spiritual husband agagukora akanjia kurehe thina ukona muthuri ona ekwendaga undu ucio wathira tondu mundu uyo kana bunjo tondu we ni uranda icio ni spiritual husband yeah tugwika atia nigetha tuhote guthera andu ni memenye na andu meherie magongona-ini ma ngoma andu meherie thi ya maroho
andu meherio matuhuhu-ini andu mundu ni ahikio ni mundu wa rikari yake mundu ni ikare na mundu wa rikari yake mundu ni ikare kigongona-ini mutheru guthera ti gwikira nguo ndamurio na ngai angigukora wi njaga noguo gathii tondu waciarirwo njaga no kauma thire utari Ayubu akiuga so guthera na guthie kanitha-ini na mikanye na guthie kanitha-ini wikirite nguo kunyitite biu nigetha pastor akuone uge hiya kwena kindu kiega nyumba-ini ya Ngai rekei tutungatire Ngai ti pastor aragamba hiya ni akogo kwena kindu kiega nyumba-ini ya Ngai ndari kindu kingi ngigweta wigwa uga rekei tucokie ngatho kona thuno kora shati akamaikurukia tondu akiriona mathina na akirio mundu so kire turabatara rekei tumenye Ngai wa mani uriku rekei twirute uthamaki-ini wa thungu twirehe uthamaki-ini wa Ngai ithuĩ tuombirwo Ngai atuwi tutungatire Ngai tutige gutungatira Ngai cia mbari tutungatire Ngai uria uturaga nduire iria turaga na mundu amenye Ngai wake na mundu amenye Ngai wake ni uriku tondu kuri andu mathiaga kuingira mutego-ini mundu akaingira mutego-ini atekwimenya ati Ngai ino uratungatira ti Ngai yama ugakora mundu atonyire mutego-ini no korwo Ngai wa pastor waku tiwe Ngai waku yes gukire mapasta mena Ngai cia kiria Jesu bari Jesu Justo bari Jesus na ni cia tungatagirwo no ni kuri Ngai yemwe etagwo Jesu wa Nazarethi ungikora pastor wanyu na Jesu Justo na wewe na Jesu wa Nazarethi ti Ngai ciothe cietagwo Ngai tutungatagira mundu amenye Ngai wake mundu akimenya Ngai atia Ngai no umumenya tondu hindi wahonokire rikigo kia gikiuga riria waciarirwo ukigimara na ugituka mundu mugima na ugithio gituria maru ukihonoka hau niho Ngai anjire gutira mehia yes kuo mundu no amenye Ngai wake taru ni Ngai wakwa ni njui ni anjaragiria ni anjikagira maundu maria ndirenda na maundu maria anjaragiria ni mama yes taru kuri andu mararaga hana iroto mundu wa Ngai na kakisika ni ngoretwo nako muno ukaigwa mundu araire na nguo no nguo icio cioka nguo icio ena cio uturucini agikira ndari nguo araire gikungu nake ni ngoma athuria a spiritual husband no athie nginya thiini wa mitandao-ini ingi ndirona tukiingira ugakora muhunjaira bashadara babu akani guthiomerwo urathiomerwo ukamba guthioma we na ni uramenya thiini waku saitani ikaraga thiini waku ndungithioma we na spiritual husband ndungithiomerwo na spiritual husband thiomi icio irataurwo ni muhunjia tonga handu ndironia muhunjia kimataurira thiomi na riria ndiraingirira hau ndiramuria thina uria uramugia niki ukieroka ruga ndirathio na spiritual husband no muhunjia ucio ri okite kumahingica tondu aramera mathiome ni akumataurira thiomi tiga gutwara iguru icio tuheagwo after kubatithio mundu aciarwo ringi na mai na roho na no korwo nginya andu ingi hati abatithie uguo kiri urabatara menya Ngai waku mumaraya no ahonoke na arute kiremba na athie umaraya na arute kiremba na atigwo na thiomi mukebe na wathira maguta ndutigakugamba so aingini mikebe ya maguta yes tukumenya ati ithu ni tukumenya tondu Ngai Ngai yakwa kindu gitagwo discerning spirit roho wa gukurana na kiho gya gukurana mundu wa Ngai no nginya uge na kiho gya gukurana taru andu aya othe urona haha ri ni marutaga sadaka angio ni marutaga icunji cia 10 ni matwaga mbegu ni marutaga magongona no ugakora mundu ucio aruta igongona kana handa mbegu maundu make mothe magathuka gukira mbere tondu kuri ararutire ri arakoria muhunjia muhutu muhunjia aramba guthii kuria ngima uguo ndanona chance yako yakoya ni ngima era hicoki ni ngima otore tweri turaira ni akahota the same kiu ni kigo kwanja kirahurire kanitha muno na hunjia na nginya mararathite kuma Tanzania kabani itari kanya muthiaga maguru ta ngombe cia mathaikiro kaguthinjwo ni ndire kindu ino ni ndamuri ni agekate ni akahota na arahota na no njui Ngai no eguka so ti maundu manene na andu aya ni metikitie ahunjia ni menda nene na ndinauga kugenda ni uru to ni ndingikimigia no ni atiriri itikagiai uria Ngai arenda etikia ikigongona kia Ngai uria kiroiga tiga kwirwo tondu ndironire nginya marahoerwo kiruthiugire boxer ya muthuri na ukena na thogithi ciake ukoya boxer mutumia mugima ugatwara muhunjia boxer ya muthuri ati athi kuhoerwo eke atia na wakinya ku kwero urute yaku ukero ya erutwo yaku cinyitithanio na uramiruta muhunjie hau tiwata ucio atakiri utungata na andu aya twamerama matiukaga kuria meri mathiaga kuria metari ona nejira gukoro ri Facebook mutumia umwe wari Facebook akirwo ni muhunjia fulani akimuna tariri we uroneka wohirwo na bura na panti hura bisha panti yaku area gwikirite na bura area gwikirite udumire ucio ti Ngai ucio ni ugo na gacoka akero ahure haria yuma na acoke ahure haria yuma uria he kuhanaga kiga kihurwo gioke kihana uguo no guo niguo marehekwo finally ukaigwa mundu ucio mbeca ciake ciothe iria athukumaga ni ciathie we akire vane anire mwiri waku na njaga yaka
Oguo tiguo Ngai arenda muke ukaitwaranirie uguo niguo Jehova Ngai aruga ukawihoere ikoria wagirirwo ni gwika thiini wa kanitha ucoke umagare no ti kwirwo atiriri angarehe panti angarehe durari angarehe boxer ni muguthina andu a Ngai ni muguthina athe mutungatiri ugathie ugakora mutungatiri Jabatani ukangoro kanjira muthuri wakwa nderiga ena mieri ina na mundu uri ni aramenya kiria uraigua egukwira aha githomo gethire tucamani na hau thutha na toro ti mahoya urakiga wira uri ukurutiro moingira karumu ti mahoya marathie ukoro deliverance uri kurigetha muthuri oke ugwikorwo rwarire ingi ni arwaru aingi mena mathina aingi mena bara na magerio maingi na andu atwageria kumera moragirwo kuria kwa maheni hena mundu ndaiguire atiriri ati hena mutungatiri wa kanitha fulani ndikwenda kumugweta haha ai ni murwaru HIV agwatitie atumia akuhi othe yes tondu agirite roho wa riri agirite akagarura maguta okay mundurume agitiririo maguta maria mama sedusaga airitu na kemutumia agitiririo maguta ma Ngai sedusaga andu arume so nikio ndira kuhirio horo wa prophetesi na propheti tondu riu andu aya ri ucio taru ucio ri ni athie ni oka ni akora ni murwaru mukingo na no korwo ugiririo ku kanitha tutimuka wake mugwatirie riria akore naguo ri tuire tuguku na atumia meguku tone angiao ni abatarire ni akumagwatia na ni akumanengera tondu wakirwo Jehova Ngai aroiga ni ndeire ngirota muno nawe nake mutumia iguoguo ageka maguru guo akauga basi ona nderiga wathie ho ri ugukora ukinywa ndawa cia HIV na meku aingi muno ni mundu wa Ngai ni hindi ndiretigirire Ngai tutire twathika tungatire mukingo no ni tumathikite niguo na niye gama kana ngetigira ni kwanurana turu nigiukire gicoa kanitha-ini na giuka kiumite Dubai kana kore gikuma giuke kigambitie na iratu iria cioka cia mikango kana gakuo kanini mutungatiri aroro guo kona githaku gike ndiere gakuona uguo ha no turiaria na ni aruti muno andu acio akone na ngiriga na ri muhana na mutungatiri let us have the kiria kahua hwaine kahua kauga guciara ki kuinuka na mukingo na ukauga wagwatirio ni mutungatiri yes andu meme kai mutungatiri atari muhonoku matihonokaga bauga mwiri ngoro ni honokaga mwiri ndohonokaga kire mundu na no korwo gwake ahikirie ka mundu kahana mwako o hindi ndungimenya agithina agiuka kau ni atuire akaheirio tiga gututhie gutwira njangiri mundu ni amenyerere gwake urakora mundu ena mutumia ahire mutumia stress na ni mutungatiri ahire mutumia stress agithikwo ya thuria na ne nyingi ciobetwo ni atungatiri tie mwe kaneri no kiria mareka ni guthukia urathukia mucii bene Ngai ndakare kokome berera indo tasaite ure wana saidi andu aria ngiwe uma na nikio ndiramuria mutige gwathikira atungati ora ndukanjathikire abo wathikira murume guo gioka kanitha ona korwo ni rucini okira kwira nyina ngania ni ndirokire ho ndirokire ndi muno no riu thaici rucini ndirigwa tandi na kahinya kanini no nguhuta hutia kia kuhuta hutia coke thie kanitha tire thahu hau no inywe mweka yegeta shidwe Ngai augeta tia gwaku utanathie kanitha kwanza hubiri kwako before we enda church andu matiendaga kuruma meokomena matimene yo takire mundu ndaraga kanua gake mundu uria ndaraga kanua gake ni atu no ni atiriri kiugo kia Ngai kiuga atiriri ria mukamenya ma nayo ma Mr. Gogi ne karuta ndo yo kombo-ine andu ame kombo-ine ya wagatika utumwa teka yerogo hekireba wagakuwa kireba ni ugukua na kumbe mundu ni wakua arakura hekireba arakuwa kireba urero hekireba mutumia akohingice akoigethi ni mo prophet maigana makuite ni ma bishop maigana mathiete ni andu igana makuite kanitha-ini ukiuga mundu ni arakura onage ukumenyithio gikuo kia Nehemia na Nehemia arena miaka 27 28 na arare ndungata orago niki ni waganu wanyu na waganu wao yes na ndimwire koina ti kuo kuhonoka muini ona ngina nyimbo cia kigoco no akorwo ti muhonoku no kiheo ena kio uguo aini aingi maraina ti honoku ona hunji aingi marahunja ti honoku ni iheo mena cio be nduretigira kwario horo yo ama ndatigira niki ndagitigira niki Danieli gukaba gukua kuri kuhuinamira muhianano muini no heo kiheo na akorwo ti mundu kukaini anyimbo cia ndaci matainaga nyimbo cia kigoco athie kira bothi go perform ndainaga neinaga no ndakoragwo muhonoku no othe tondu turahingicona riri ndironje he andu ndironje nginya mwikiriro ria marekirwo ndironje gugichallenge ati riu tani bishop ngihingura kanitha njita muini ndie ndikamwita ati twita muini haria oke ekirite nguo icorete mwiri wake wothe raudi handu ha muhuri wa ndarama hure ndarama aramba kwirorera kiria gikuitwo ni mundu na ni kuina raina aramba kwirorera kiria mundu gakuite na ni kuina raina ucio atakire Ngai twatwara ugoroki kanitha ni kena umaraya kanitha tukiwa ni Ngai turatungatira fall fuata Ngai omwe tiga fuata Ngai igire andu ni mehoere na ndirerire mundu ukenda guthi kanitha sande ikira wega na korwo muini tiga wikira nguo miniskirt tiga wikira nguo coreta mwiri wothe
onania Ngai na reke ngwire kihonoko tikuga ndi muhonoku kihonoko ni ciiko ni tuonanie na ciiko yes tuonanie na ciiko tubuthuke twike uria Ngai arenda ya ndo maratumanira jaga na internet bica ni itumo mundu kuigwa ni agutumania tume waigwa gutuma wende thi tuma tondu ni yaku no ni atiriri mumenye bica watumwo ri muthenya umwe wa mithenya ungikaga muthuri menya bohirwo ni roho itago spiritual husband kana thi ya maroho wendithi atumwo ri Yohana uria watiarirwo ukamituma so ni ekira ingi mateithia ni tutungate Ngai wa ma tigai kururungana murorete kuria Ngai aroneka tigai kururungana tondu ni murona cionje ni irathie kiugo kia Ngai kiugaga ata imikono maroho ni maringaga ciama na ciama ikaringo na andu makahona yes tukumenya Ngai wa ma atia Ngai wa ma ni oikaine tondu taru andu aria aya turari nao haha ri kwi mundu unjuwi riu ndekaine ino na akamenya Ngai uria undungatagira ni wa ma Ngai uria ndungatagira ni wa ma anyita no aigiao matiendaga kwirwo matondu mendaga kurumana tondu ona warume ni magire njoku arume matuikire mathiage njoku ukagua ni athiagura maguta ma rimisi agoka akerorera bica ingi cirerorwo cia pornography na ni ukumaka muno thiete nginya kanitha-ini ugakora muhonoki bica cia pornography cihurite thimu-ini ukumera tondu mena thimu cio ciothe cingirorwo cina pornography ingimera ucio ni ucaitani ageko ni wenda kwirorera pornography na muhiku ri thiu irorere muthuri waku ni pornography njiganu iria Ngai akweheire maya mangitigana namo makire kuo megwikwo atia riu ni mahoerwo Ngai na deliverance ndiamu na deliverance no ngithio na mitugo wage gutiga gutire deliverance ngiko no muage ukane tukimwira uria tugwika tukuhoya Ngai aturikane Jesu wa Nazarethi tuhoye Ngai amuringire ciama nie ndigagirira mundu guoko no nie ni hoyaga Ngai akaringa ciama iria Ngai ungienda urega kuigirira mundu guoko nie nda kuigirira mundu guoko na kuingata mapepo tondu nie na nie ni ndaregire kuigagirira uguo ndironie nginya akorino ni maranjirie gwika deliverance ni marahura andu makofi magaciuria mko wangapi mapepo mko wangapi umetoka wapi ndio mdogo tuko na nyanya yetu ni ndakionire nginya andu age thomo gitu magiko kire deliverance handu kire apage koima gikagaragara kou mundu ucio geko deliverance tondu na uthini wa kwina maroho na ndiracokeria mukurino ucio ngatho urameka deliverance Ngai amurathime muno meke bio deliverance mundu wa Ngai we ni urundaga andu we ni ndikurunda andu hapana ni hinya ucio ndire muhe hinya ucio wa kurunda andu na kuhura andu makofi ndire naguo ni let me tell you one thing ndukana tungate Ngai ni tondu father spiritual ya wakorire ni arundaga andu ndukana hoe uria father waku spiritual ahoyaga tondu andu aingi matirahoya Ngai maratukia father spiritual maria makora manyita andu ekaga uguo wakagorogere pepo we mko wangapi ni tondu ithe spiritual ni gweka atia so ni uria nyamuritwo na uria ndamurio ni ndimunaga ndaciarirwo na mbugu ndicinyititio guciari ithatu oguo ndaciarwo na mbugu ri Ngai akinyamurithani na roho ucio akinengera roho gutungata oguo korwo ne ona ndaregire gutungata ri ingire mundu mugo ingikiraga mbugu njikage uguo na Kenya so kwenda gutungata Ngai ni kwenda gwakwa na kuhoya na kire gitumaga njire andu ndikwenda kumagira moko ona ni ndigagirwo guoko ni ndigagirwo guoko na ndaregire tondu ingi kuigirira guoko roho uria wi thiini wakwa ngoro ndina umaraya niguo gukua ya koraga mundu igirirwo guoko nginya nyondo-ini ati nyondo ni iratura kaigira guoko ucio ira tutikuruta kiria turabatara kiugo kia Ngai kiuga athuri moe moko moete moko na iguru no ti makuigirira twahoya Ngai cia maikaringika tiwigagirwo moko ati ni uraturwo ni nda ugioka aga mutungatiri ndaturwo ni nda haha thi injigirira guoko mutungatiri agutha wae ucio kwanurwo ni ukwanurwo na ni ugwikora mahu maingi magitwo ni maciana cia nduma-ini anyita na andu aria gutindikwo maguta na andu aria kuhakwo maguta ati witagwo rojini hello ati Ngai aranjira ukia gwethera wira na hindi urathi gwetherwo utuku na ni mundu rume wakora arume ni nyamu ni kwaria ciaragia Ngai ni gutucenjia tucenjirie nginya muhonoku no nyamu kai kuhonoka ni kuko ngituma gekuruta nguo na kegiko kiu karia turona magika ciiko icio mwere katia rume ahonoku mena thuti ta icio kigwa mundu rume andu aronekire kona-ini hau atire handu mwiri honoka andu kanetere mwiri honoke niwe wi control na kiugo kia Ngai kiuga riria twahonokire ni kwamba twambire miri itu kuri andu matambite miri yao mundu athakania kwanurwo ukuringwo wega muno no giihuria mutungatiri no ciaririo ku kanitha-ini na abatithie mwana ucio mutungatiri na muiyukie na rehe ndume igongona akimuiyukia yes kai kwina thiri iko uguo niguo kuri kuna siri na muiyukie na waikaraga kanitha-ini waro atwana tutano kona twana tutu ni tuhana mutungatiri ona na kingi urona makihikania eiretu acio maramba kuhikia mambite gwikwo kindu gitagwo interview ni andu aya yes
Utungati akora na kindu kiaga bro hikitie. Na ngithako na muhikia, ni arithia kwa mutungatiri ari gwaku. Yes, andu memenyerere tondu ngomokite na thuti. Riu titatene. Une koetanire. Titatene riu ne koruna ne kunyitanu. Ne kunyitanu piu. Na nie ndikwa kumutigira kumwira guo. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, riria mukamenya ma emukuri okombo-ini. Nuona andu aya, Ngai amateithie muno. Mbeca ciao ciuriire kuri maheni. Mbeca ciao ciuriire kwi maundu-ini mangi mataramenya. Ugakora muiritu rawe na kihiko kiega. Muiritu urathukumithe athiigiriro moko. Ndeka-ini iyo anjiriria kiria. No wega korora no rakuigirira moko. Ni kari andu igana kuma ria twarutire kwaria undu uyu mahurire thimu. Kaja mutukati ngika atia. Tondu ni ahunjire ngomete nao na tiumwe tiiri kana tatu ni tahunjie ta 10. Gwika atia nigetha ndeyeheri hario. Riu tondu ni uramenyire ri Ngai ndangigutwira mahitia. Acio wakometa nao hindi yo ri Ngai ni akurekeire. Riu ri wirire utungate Ngai. Simple. Yeah. Andu memenyerere. Kogo ndigathie kuigagirwo moko ro uguo ndaigua hatu. Ati andu haragirwo moko wathi kuigirwo moko niki. Na to kigongona giothe ungiingira. Na indo ciaku ndugatwario kanitha o wothe. Ni uguthira. Yes. Mundu abati gwika atia. Mundu kire wagirwo ni gwika ri hoya Ngai. Twara undu ucio wina ngoro theru. Tondu kwina andu mena wiru. Kuri mundu ikagira kioro mundu wa Ngai akaingira kioro takiria. Na ti mwamure ni nyonete pastor aingirite kioro akauma na kara. Ne kanitha-ini gwitu akauma na kara akauga njitagwo Pastor James. Na akauma na kara. Na ti mwamure oima na kara aingira kioro oima na kara. Akuyamura. Jeremia rauga andu ati ndametire. Niyo meyamurire ihinda rero ritariki. Ni kwihika mekire atia? Tugwika atia nigetha Ngai aturirikane. Andu ni mamenye Ngai wa ma. Na andu matige itheru. Na andu ni megukua na ndamerire. Ndimera-ini ni megukua, andungati ni megukua na ni makuite. Na bado Ngai ndatigite kumagira. Andu memenyerere. Na andu matige kuorota mundu. Tureke ngure Mr. Ngugi kuri andu ingi muno mahuragira thimu kunuma. Waria ngakia. Reke ngure kuorota ndungata we ni were ureorota. Tigai gutuorota. No kiria ngoda kumwira. Mundu ni ethomere mandiko. Mundu ni ahingie uge wa Ngai. Waigwo ni ukurugama na Bishop Kiama. Oya namba ya thimu. Uka urugame nani. Turikie kigongona macio mangitigana namo. Ona ndi muthakari kana ona njikite smart ri. Njira we smart no ndukeriririe kindu kingi tondu keriririo tene. Na gigithie hau hagitigana ho. Hau hangi ni hari mwene na withike ni hari mwene na nduri hindi ungihona. Nyothingu. Hau ndungihona. Na ndirakora andu aya ri uthingu muingi urire kindu gitagwo tharia. Nginya ona indo iria mararia ngucia ni iramekira njoto ingi nditu muno. Riu akora mundu uyu ri ndarehota taruhe mundu ngiwega kuhuria thimu kanjira ni ndauma Saudi Arabia guku ndironie muthuri wakwa ndangihota ndirethire arume aingi igana akundutira wira no ena murume. Wanyita. Mukurino ria wiriga gukorwo mukurino we ni wiriga kuna mukurino uhikitio ni anakeri. Nie undu ucio hari undu ngwenda kuga na ni ngucokera ringi tondu na Saturday ndaririe horo uyu uhikitio ni akorino eriri tutiramenya kana ni content marenda kana ni ngumo marenda but undu uria weho mandiko ma Ngai maugite mundu mukano wa muthuri umwe wanyita gutire mundu muka wathuri igana ndiramwirire mundu rumeni atakirire kuhikia atumia aria kwenda no muhunjia amurona ki oguo uyu urauga ena ihuri ndiramenya ni ria kimundu ikane ria njoroge kana ria uri ucio ni utharia no ucio ni umaraya ucio ti Ngai. Na njoke njuge ha explain wega muno icio ti remba mena cio mutwe maraugire ni rebo ni takanya mukarega kira gucuba-ini uguo ithu tutimoye na njokere ore ngijuge ati matikone tukirete makona tutaramenya uria tureka so kiremba kiuro icio murona mena cio ihu mudrume regire mwitu sharataragiria wega muno akona advantage huyu akikata huyu atafanya kazi huyu akikata huyu atafanya kazi ucio ni umaraya na kiu ni kirumi thahu na mugiro. Ugo tire kindu ngi support hau na kimwe. Ya. Tukirekerio kwira andu meke ate memenyerere. Ni ngira andu memenyerere. Mundu ni ikare no thingu na andu mahinge tunua. Tigakoragia ndeto toy. Thoma mandiko. Mathina maria maramukora niko mutirenda guthoma mathe. Kaigo kahoro thimu kero haro. Twaro tuthinje mburi. Mburi icio murona mugiita thakame mugithinja mburi ate hunja maramwira muthinje mburi ri. Ambio menye thakame raitika yaki. Tondu kuri ingi muno mathinjite mburi haha aingi muno mathinjite mburi makirwa hunja maruga mathinje mburi akane tuthie kwanyu agakwanyu kwina ngi na tondu guthiago nginya utungata ku mundu ni akuma murimo mathie utungata no tungata ucio thie muhunjia arare ku na muhunjia ungithaka no agugucugurikira kondu kuriku tondu no utunga no utungata so tigai kumatwara nginya mecii kwanyu. Yes kiugo kia Ngai kiraiga wega muno tuke kanitha-ini uke hema-ini ya gitungano tucire tukuhoere mathina maku matike kanitha-ini wiki atia aya maramwira ni maroka kuingata nginya ngoma kwanyu ri nia ya kina nani haiwezekani.
hakuna no atungatirie mameku na ningi atungati mekuo ona kurinwa maningi muno akurino amanike ni aige na mekwa aige muno na atungati mekuo ama aige muno wanyita uguo tio the oru no kireithio turenda kweheria kwaria ma nigetha andu memenye na meri rari Ngai no akomarathima kanitha waku koragwo ku bishop kanitha turaigura ha kabati ti muriku ndrama ndiberaga rimwe Ngai kuheana mundu ni aheanaga so kuheana ni kwenda gwaku ni ndingikubocia ati ngwire Ngai aranjirire uhe mbeca cigana ona waigwa ni ukwenda gutumari ona ndaikaine no ri ni turaka kanitha ona muthe ndatiga ugikirwo furo haria mbere no ndi atiriri ni ndirabatara itambaya kuindo nyingi muno ndirabatara no ni atiriri heana wirutire ongeigwa ni kugura ndarama kuria gikomba undehere ni wega ongeigwa kugura speaker kana ugure keyboard undehere ni wega no ongeigwa ni ukuheana ri heana yes wedra tiga yokwirite ni ndikomera ati Ngai anjirite manegere kindu fulani nigetha njake kanitha haria ndutite kanitha ucio ni handu haraihu muno no ndu uria njakite ni undu munene muno na ndirakihuthirio mbia ciakwa na nimakiona ndikirio murimi munini no kire ndirenda tutungate Ngai wa ma na roho na ni ndirameria kanitha tu wa kurinwa theri kanitha ni wa andu either wina kiremba kana nduri welcome ori ohana Ngai ni agugucenjeria hau yes ona ugithie cukuru wathire wikana utoe kuruta kemira no ima wa neneha kemenya kuruta kemira na gwikira nguo njega so woka kanitha-ini uka kanitha we expectete kuona Ngai ndugoke kanitha we expectete kuona bishop na ndugoke kuhoero uke wihoere tuoya moko iguru tuoguo Ngai akaringa ciama na ndugoke we expectete turondia kuna andu mareka deliverance ndie ndigukugoragaria anyita kuri andu magaragaragia no mapepo ri tutafukusa mapepo na ritwa ria Ngai mwana na Ngai roho mutheru undu morangenie wigie kanitha waku ri ati andu nio marerutwo kwihoera meru acio metura maruta kwihoera o wenyewe ti uthi kuigirirwo moko mundu ni ehoere tondu munabii wa mbere ni nie experience area wewe nayo thini wotungati tukuhoere Ngai ugie na roho mutheru Ngai aturi agutongoretie na twithomere maandiko soma Biblia vizuri tiga guthia kwira kiugo kia Ngai kiroiga menyaga ndire ndona handu maandiko ma Ngai marauga ati ng'ania ni hakirwo maguta na magitindiko na muthigi hau na no muhingicagwo na maandiko macio anyita na no muhingicagwo na mario gathia ati ngigo maandiko ma Ngai mugite thini ibuku ria Jeremia mutikana imane ukona muhunjania arahingica muhiki haria to ni ona ni kindu kiega kamwe tutikana imane riu agakwira tugicemania haria turu maandiko ma Ngai mutukai ucio ti Ngai yes mundu agera gukinyana na mbere keto mahe namba 07 17 561 415 07 17 561 415 07 17 561 415 adoe igimera tu heana support yanyu twakire Ngai kigongona hoyana support yanyu turugambie kigongona ndrenda itambaya oko kwi mundu tumaga itambaya hau ndrenda machini oko kwi mundu wendagia machini hau so kiria kwenda kuheana ri nduka tini urahe riwe kono wendete Ngai waku ri muhe tuturahe yothe ni cia community ti ciakwa nie gwakwa nyumba no koko na gite kuna gitanda kuna kila kitu no kira nie ndrenda ri I need your support akone mano bishop ni aragia ma tuma ngiri yaku tuma igire tuma ithatu gucokere namba ni 07 17 561 415 07 17 561 415 joke de mwire ni kuri andu methaga oru wega-ini ukakora mundu ni ekaga wega no ugakora ni urethwo na oru etikira gutoria oru ucio na wega etikira kuri othungukite wire Ngai akuhorerie etikira kuria guothe wanorura wire Ngai akuhurukie etikira mirimu ria yothe wanaikirio Ngai akwehererie nigetha Ngai akuririkane yes andu memenyerere muno ona arume mwimenyerere muno arume benzenyu na ndiaga kumwira oguo yes kuhinde toiguaga ukaigwa news andu ni mathie ni marutwo kiria ciega cia thiri ni ciathie ciumaga 50 riu ni nderaga rimwe ndahunja kanitha nderaga arume menya mukuite 50 cash to nige guthie waga kwimenyerera arume mwimenyerere arume wezenyu ona inyu atumia mwimenyerere atumia wezenyu ni mugukunurwo mukuhingurwo buti na ingi muno mahingũrĩtwo na mena ruo rũingĩ muno that is true na ndie hithaga arume aria makomaga na arume aria angĩ na thutha ni agwatane kĩrumi na atumia aria makomaga na atumia aria angĩ ni agwatane kĩrumi we are many na me kanitha-inĩ andu memenyerere andu a Ngai mwimenyererei muno andu memenyerere ndamutigira kiugo gĩkĩ mwimenyererei ni tondu ihinda ria muico ni rio riri togugira kanitha oku na let me tell you ngwiri undu ungi utoyi kwina nginya ahunjia njugi oguo
moragaga ki makoraga biu mundu ucio kaigwa ni athiko okaigwa mundu ucio athie kundu marara makihoya mekirite kanju cigaruritwo marara menjaga makihoya mundu ucio akue ugethwo ukoragwo kaigwa mundu ucio aragurukire ni arakuire tondu gitumi ni giki kimwe watu ajichunge sana ni tukoretwo na bara mundu wa Ngai kanitha-ini ci andu marahoyanira uru mundu agathie ngurunga kuhoera uri ungi akue akagaruraga kanju akaingiraga ruyage kakiindie ta ngurunga ingi haetagwo kimunyu nigetha mundu ucio ungi akue ukona mutungatiri urari na kanitha ni wathira ni tondu andu ni mona kioneki giake tanie ni etho ciakwa ni njingi na ni ciremenya ona ngina uko mario haha no ni atiriri Ngai uria tuhoyaga ri ni uria wahoirwo ni Danieli acio miga ni megukuraga mario guku mario guku kuri andu moiga matundaga tari ona hindu yake tuma life ni ndahorirwo thimu ngirwa atiriri we no tugukuraga we ni turihitwo tukurage na mundu ucio arakwira life turi arihe ni andu aria mwaragia nao turi ariho ni akurino wenzenyu ona ndirariria nyamo yo TikTok ndiramena twarikanire ndikana rumane uguo hei security area ejiganite tondu kora tukakurino ni matumanite uragwo no andu aya ari ni kuri andu methaga uru wega-ini andu no moke na ki ndingimokaga ha makoya namba makajia thiriteri ni meguturaga mundu wa Ngai sheria ikuo menyera ndokauge ni guthi kuraga mundu ukorwo no uroraga hwa-ini may God bless you itikira igo to support na Ngai wa muwa murathime na muike wega wale tore Jesu we niwe watu ya tugwitage no gitwira tukuhoyage ni tondu watha ciaku Ngai baba ndahoera andu amenya gwithomera maandiko andu ayo mahe hinya wa kuihoera andu ayo mabatithie na roho waku mutheru nigetha mundu wothe Ngai umaheaga iroto na cioneki cia Ngai ni ndamarathima ari othe mangitikira kurugama na bishofu ari othe marugamaga na ithuĩ Ngai ari othe mena mathina ari othe manyitetwo kia hinya ari othe maragerera challenges nditu mwathani ndahoya kigongona gia thayu maroho macio Ngai matuike ma kuhotwo naguo hinya waku utuike wa kuonekana ndamarathima thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru twana twetikia